Nairobi nĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria cikagio ritho na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Mũciĩ-inĩ ũrĩa ũiganĩirwo njata ya ũteti nĩ mĩahũ ĩrĩ Kenya Kwanza na Azimio One Kenya Alliance na gĩturwa-inĩ kĩa ngavana nĩho gĩcinga kĩhuhĩrĩirio. Thutha wa ihinda iraya rĩa kũhanda ngumo ya mĩahũ ĩno meciria-inĩ ma mũikari wa Nairobi, rĩu harĩa wĩra mũnene ũrũgamĩire nĩ kũiguithanĩria ahũranĩri arĩa meyumĩrĩtie mbere ya ithurano cia wamũrani, wĩra ũrĩa ũrarutwo na ũbacĩrĩru mũnene nĩguo kũmenyerera kura itikaharagane. Kĩama kĩa Azimio One Kenya Alliance gĩkuĩte ahũranĩri kĩĩri arĩa mena ũritũ wa mwanya uge-inĩ wa mũikari wa Nairobi, ĩndĩ itua rĩa gũtiganĩra mweke wa gĩturwa kĩa ngavana nĩho ũrugarĩ ũkirĩire, o mũndũ akĩhũra gĩthũri na ũhoti wake wa gũtereba Nairobi. And I can assure you, under my administration, that will be a thing of the past. We shall change everything, we shall improve efficiency, we shall improve service delivery, and we shall make the people of Nairobi happy again. What we present to Nairobians is a team that has the energy and vigor of young people as well as the experience and wisdom. Sisi tumesema leo, leo hii lazima tutatengeneza Nairobi. Batoni ya Azimio One Kenya Alliance ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mwonjoria Richard Ngatia, Gavana Ann Kananu, mũmbunge wa Westlands Steve Wanyonyi na mwonjoria Agnes Kagure ĩrĩ gĩbarũa-inĩ gĩa gũtua matua ma nũ gũtigĩrwo tigiti ũyũ rĩrĩ ciama cia Jubilee na ODM ithing'ĩrĩirie atĩ ireka mathabu mothe gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũiguano ũrĩa ũgatũma matikanorwo nĩ igai rĩa kura cia Nairobi. Mũhũranĩri Richard Ngatia arugũrĩtie mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, nake Tim Wanyonyi aratĩtĩrithia atĩ no nginyagia agakorwo ndebe-inĩ yure kana rĩare, othe aya makĩonania kwaga kũgũagũa mĩto-inĩ ya gũkinyĩra gĩturwa gĩkĩ, na haha nĩho ndeto ĩrĩ. Our journey to City Hall is non-stop and we are not looking back. This journey started and the end is on the 9th of August. Tukipigania hii kiti ya ugavana katika party ya Jubilee tukiwa kwa Azimio, tunasema sisi lazima tulete madaraka katika Nairobi hii. Mwena ũngĩ naguo mwahũ wa Kenya Kwanza ũthukĩire ũritũ waguo kũrĩ Seneta Johnson Sakaja ta mũrirũkio wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe Bishop Margaret Wanjiru kũiguithia ateanĩirie mĩto yake ya kũrũĩra gĩturwa kĩa gavana Nairobi na kwerekeria ũritũ wake mwena wa Sakaja we akĩrũĩra gĩturwa gĩa seneta Nairobi. There must be give and take in certain positions, and that is exactly what has happened here. From now on, we are one team. We thank you for the step you've taken and you're our mother. Rĩu Sakaja areharĩria kũhanyũka ihenya rĩa kamũtĩ ehokeirwo kũrehe ũhotani kĩama-inĩ rĩrĩ Azimio One Kenya Alliance ĩrĩgĩirwo gũka na mũrurumo mũnene ũrĩa ũkagarũra mĩkĩre na mĩonere ya maũndũ ũteti-inĩ wa Nairobi wona yaiguithania ahũranĩri na gũtũma ũmwe wao ihenya-inĩ rĩrĩ. Nairobi tunataka uongozi, tunataka gavana. Basi huyo gavana anaitwa nani? Batoni ya Azimio One Kenya Alliance ĩtĩkĩtio nĩyo ĩtĩkĩrĩkĩte makĩria matũũra-inĩ ma mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩ Kenya Kwanza ĩkuĩte ugio ta ũcio wa gwetererwo arĩ maumĩrĩra ma mũthia marĩa magatuithanio nĩ kura ya mũthia gĩthurano kĩnene mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.